Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma mbere ma Paulo kuri Akorintho 8 kamwari kemwe nginya ka 7 ga 11 nginya ga 13. Riu ha uhoro uria mwandikire ukonie irio iria irutagirwo mihianano ni tuwi ati ithuothe ni turi na umenyo ucio witu utumaga tuiyurwo ni mwitio, no wendo ni gwaka wakaga mundu angikorwo akiira ati ni amenyete undu ni mati ndaumenyete wega toria agirirwo ni kuumenya, no mundu uria wendete Ngai ni amenyagwo ni Ngai. Koguo ha uhoro wa kuria irio iria irutĩirwo mihianano ni tuwi ati muhianano ni kindu gitari muoyo na ati gutire Ngai ungi tiga o uria umwe. Ona angikorwo ni kuri ngai icio cia bako iguru ona kana thi, na ngai ni nyingi ona athani no aingi, ithui turi na Ngai o umwe na niwe Ithe witu uria wombire indo ciothe na tuturaga muoyo ni undu wake. Ona kuri mwathani o umwe tu, niwe Jesu Kristo uria wahuthirirwo ni Ngai indo ciothe ikiumbwo, na niwe utuhotithagia gutura muoyo. No riri ti andu othe mari na umenyo uyu. Amwe ni undu wa kumenyera mihianano kinya riu mariaga irio icio magituaga ati ni irio irutĩirwo mihianano, na tondu thamiri ciao itire hinya ni matuaga ati irio icio ni igutuma magie na thahu. Atiriri, muru kana mwari wa Ithe witu ucio uria Kristo akwiriire no ore ni undu wa umenyo ucio waku, tondu thamiri yake ni huthu. Hindi iyo no ukorwo uhiteirie Kristo ni undu wa kuhitithia ariu na ari a Ithe witu aria angi, ona ni undu wa gutihangia thamiri ciao iria itari na hinya. Koguo angikorwo irio iria ndiraria no itume muru kana mwari wa awa ehie ndikiagĩrĩirwo ni kuria irio icio ringi ndikae gutuma ehie. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. We Mwathani ndwarĩra njĩra-inĩ ĩtarĩ gĩturi. We Mwathani ndwarĩra njĩra-inĩ ĩtarĩ gĩturi. Mwathani ni uthuthurĩtie na ugakĩmenya. We ni umenyaga uhoro wakwa guikara thĩ ona gũkĩra. Ukoragwo ukũra-inĩ itaranio rĩakwa ũrĩ o kũraya, uthũngũrũraga kũgenda gwakwa ona gũkoma, ugakĩmenya ikĩro ciakwa ciothe. Icokia, we Mwathani ndwarĩra njĩra-inĩ ĩtarĩ gĩturi. Amukinya o higo ciakwa nowe waciũmbire, we niwe wandathĩkanirie ndĩ nda ya maitũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho tondu mũmbĩre ũrĩa nyũmbĩtwo ni wa magegania. Icokia, we Mwathani ndwarĩra njĩra-inĩ ĩtarĩ gĩturi. Thuthuria we Ngai umenye ngoro yakwa, ngeria umenye maũndũ marĩa ndĩragũthugunda, wone kana thĩinĩ wakwa nĩ hagĩte na njĩra ya kwĩrehera kĩeha, ũkĩndware o na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi. Icokia, we Mwathani ndwarĩra njĩra-inĩ ĩtarĩ gĩturi. Rwĩmbo rwa Injiri. Amũkĩrai na mũrũmie kiugo kĩrĩa kĩandĩkirwo thĩinĩ wanyu nigetha kĩhonokie mĩoyo yanyu. Guthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 6:27 nginya 38. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ arĩa mũranjigua, endagai thũ cianyu na mwĩkage wega arĩa mamũthũire, rathimagai arĩa maramũruma na mũhoyagĩre arĩa maramwĩka ũũru. Mũndũ akũgũtha rũhĩ rũthĩa rũmwe, reke akũgũthe rũthĩa rũu rũngĩ o naruo. Na mũndũ oya igoti rĩaku, reke akue o na cati yaku. Mũndũ o wothe akũhoya kĩndũ mũhe, na mũndũ oya kĩndũ gĩaku ndũkae kũmwĩtia.
ĩkaga andũ arĩa angĩ ũrĩa ũngĩenda magwĩkage. Harĩ na umithio ũrĩkũ kwenda o andũ arĩa mamwendete? Ona ehia nĩ mendete arĩa mamendete. Harĩ na umithio ũrĩkũ gwĩka wega o andũ arĩa mamwĩkaga wega? Ona ehia nĩ mekaga oro ũguo. Harĩ na umithio ũrĩkũ gũkombera o andũ arĩa mangĩmũrĩha? Ona ehia nĩ makombagĩra ehia arĩa angĩ nĩgetha makamarĩha. Atĩrĩrĩ, endagai thũ cianyu na mũciĩkage wega. Kombanagĩrai mũtegwĩciria atĩ nĩ mũkarĩhwo, narĩo igai rĩanyu nĩ rĩgakorwo rĩrĩ inene, na nĩ mũgatuĩka ciana cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ ũndũ-rĩ, Ngai nĩ mwega ona harĩ andũ arĩa matarĩ ngatho na arĩa aganu. Kwoguo iguanagĩrai tha o ta ũrĩa Ithe wanyu aiguanagĩra tha. Atĩrĩrĩ, mũtigatuanagĩre, na inyuĩ mũtirĩtuagĩrwo nĩ Ngai. Mũtigekũanagĩre, na inyuĩ Ngai ndakamwĩkũagĩra. Ohanagĩrai, na inyuĩ Ngai nĩ arĩmuohagĩra. Heanagai, na inyuĩ Ngai nĩ arĩmũheaga. Iheo iria mũrĩheagwo irĩkoragwo irĩ nyingĩ, irĩũmbagĩrĩrwo moko-inĩ manyu o nginya imwe igaitĩkĩra thĩ. Gĩthimi kĩrĩa mũrĩthimanagĩra nakĩo no kĩo na inyuĩ mũrĩthimagĩrwo nakĩo. Ĩnjĩrĩ ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Morutani ma Yesu Kristo rĩmwe nĩ monekaga me maritũ mũno tũkĩmaigua, ona makaritũha makĩria tũkĩmeka. Atĩ nyende thũ yakwa, na nĩguo ona itangĩenda kũmĩona. Atĩ ndathimage arĩa manumaga, na nĩguo ingĩenda kũmaruma nginya njethe irumi iria itarĩ mabuku-inĩ. Atĩ hoyagĩre arĩa manjĩkaga ũũru, na nĩguo ingĩenda mone ũũru ũkĩrĩte ũcio manjĩkĩte. Atĩ ngũthwo na ndiĩgũthĩre, na ndirĩ mwonju. Anga ũrutani ũyũ wa Yesu Kristo nĩ waritũha, nũũ ũngĩhota kũrũmĩrĩra? Kũringana na mũrorere wa mũndũ, tũtingĩhota gwĩka ũũ Yesu Kristo aratũruta. No ririkana atĩ Yesu ndangĩtwĩra twĩke ũndũ aramenya tũtingĩhota. Kwa wega wake no tũhote kũhingia morutani make. Kĩrĩa tũrabatara no kũhoya hinya wa Roho Mũtheru atũteithie gũtũũra twĩ a Kristo, a Kristo mehandĩte wega thĩinĩ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Kwa ũguo menya atĩ tũkĩrũmĩrĩra Yesu Kristo, mawatho na mũkana wa morutani make no nginya itũmĩke. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, nĩ watwarĩria na nĩ twaigua, no ningĩ nĩ twaritũhĩrwo mũno. Tũhe wega na hinya waku ona gũkirĩrĩria kũingĩ, nĩguo tũkorwo twĩ kĩonereria kĩega kĩa wendo na tha ciaku. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya.
muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu,